Arimi a macani gũkũ bũrũri-inĩ matũraga macakayaga marĩhi ma igoto ma bonathi ona thengia wa mũmera wa macani gũkorwo nĩ ũbataraga motungata maingĩ. No rĩu kĩrĩro kĩao kĩaya gũkinya mũthia thutha wa thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi na ngirigaca kwanĩrĩra mogarũrũku sector-inĩ ĩno. Tũtũrĩte tũnegenaga tũkaria tũkauga nĩ tũgũbatara kũgĩa na mogarũrũku, no KTDA ndĩrĩ yetĩkĩria. No munya maũndũ marĩa aragwetire mogarũrũku agwĩka na arauga heana thikũ 14 nĩgetha ambĩrĩrie kũhingia kũringana na marĩa mangĩ angĩongererwo. Maũndũ macio nĩ tũmanyitĩte mbaru tũrĩ ithuothe ta arĩmi a macani. Mogarũrũku maya meranĩirwo nĩ Minister Peter Munya kũrĩa eranĩire gũtigĩrĩra thogora wa macani nĩ wagĩra nĩguo mũrĩmi agatigaga gũtũra unĩtwo moko nĩ KTDA. Thaa ici gũtigarĩte thikũ 9 tũracitara oro mũthenya na nĩ tũramenya igathira mweri 30 nĩgetha Munya ambĩrĩrie wĩra na andũ aya matirĩ thoni. Andũ aya KTDA tũtũraga macira nao maigua mũndũ aria to matingĩhota kwaria kĩhoto mathiĩ igoti-inĩ. Nĩ ndĩrecira no mathiĩ igoti-inĩ, no nĩ ngũkwĩra president andũ acio mangĩhĩtia mathiĩ igoti-inĩ mohe othe, tondũ andũ acio maũndũ marĩa mekĩte ma waganu nĩ gũkwagĩra gĩtĩo. Angĩkorwo we no wathane mambie gũthiĩ igoti-inĩ, ũraugire maheane mawoni mao ũkũmaigua igoti-inĩ tondũ nĩguo matũire meka. Arĩmi arĩa maranĩirie na Inooro TV kuma mwena wa Kĩrure na Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema maugĩte wona Munya atigĩrĩra mogarũrũku maya nĩ marũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ nganja gĩthithi kĩa arĩmi a macani bũrũri-inĩ nĩ gĩgũtheũka. Ũguo kũratuĩka atĩ KTDA nĩ megũthiĩ igoti-inĩ, inyuĩ thiĩ igoti-inĩ no nĩ mũkwĩra Wanjiku atĩrĩrĩ mbeca iria ciorire Chase Barkley tondũ nĩ ciorire mbeca nyingĩ mũno rĩ nĩ mwĩrire mũrĩmi mũtiĩrire mũrĩmi. Ũguo ithuĩ tũracokia ngatho kwa Munya twĩ thutha waku. Andũ aya moka nĩma andũ aya mambĩrĩria gũthiĩ igoti-inĩ tiga gũsympathize nao. Bilioni 5 mũrimũ wa macani atete na gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra atĩ company secretary ũrĩa wa agency nowe twandĩkagĩra auditor. Auditor ũcio andĩkwo nĩ company secretary audit we mwenyewe. Tũtirĩ twerwo kwĩ mbeca ta icio cioraga. Munya aratwĩra na tũtũraga tugaga ũguo atĩ macani mathi kũrĩa mũndũ ũrĩa aigua ndakũrĩha to gũtirĩ guarantee ĩkĩragwo agaikara ũguo. Rĩu arĩmi aya nĩ macokeirie thirikari ya Jubilee ngatho nĩ kũigua makaya ma arĩmi makiuga ĩno nĩ mbara ĩkirie kũhotanwo. Kĩhoto kĩa mũrimũ wa macani harĩa gĩkinyĩte nĩ kĩiguĩtwo nĩ president na nĩ twarĩ kwa president na tũkĩmũtwarĩra petition itũ na agĩtwarĩra Peter Munya. Koguo ithuĩ gĩkeno gitũ kĩrĩa twĩna kĩo ta arĩmi a macani nĩ kuga atĩ maũndũ macio Munya araririe amarũmĩrĩre na woni ũrĩa ũngĩ tũgũtwara naguo arũmĩrĩre. Okorwo nĩ ũhoro wa thoko ya macani, thirikari yethe thoko ya macani ũrĩa kwagĩrĩire proper. Rekei andũ arĩa mathurĩtwo no ũteti wothe wĩiguo thĩ. Ũhoro wa ũteti ũcio wa ciama ndĩraigua gũthiĩ na mbere. Andũ arĩa mathurĩtwo kwa macani matigana naguo wothe, maikare thĩ thaa ici mambe marĩrie wa macani. Twarĩkia wa macani tũigua wega macokerere ũteti ũcio wa ciama tondũ ũratũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrure Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.